No no gutuhana. Ngikambe wirore. Menye ndagwikira filter. No filter. Piu. Ni biro no rokia kamundu fani. To iguru hao gwetha rore. Moni hao ni wakoragwo hekiri. Agiko. Iko to kiroragwo. Akonunga njegeke. Atiri gikori gikotwaragwo rona hao. He taina kada tagori. Aida kada tagori. Tagori difa. Ongerera volume mani. No thukuru. Difa. No nginya haha rutirwo ikara. Kada tagori difa no nginya rutirwo ikara. Etagoro kuri. Na riu andu matigire gwika ati. Andu matigire kuku, andu matherire. Wende andu athiko ci ni matherire. Arafu ri gukigia tunyamu tungi. Ndikara na ni ndwende tu reka go introduce re. Ni gutire kindu kimwe itoi muhuro ariwa. Withambaga na ki? Tondu ari. Aca mbere da withambaga na ki? Na thabuni wa kibandi. Aha wikumuthaga na ki? Akunia. Tia kure maundu maingi utoi. Ndikumuthaga na niko njagirwo gwikumutha nako. Iu ya kanyamu kangi gokire. Ga gwithamba. Kahana ka glove. Nona ka uranjira. Reke kwira kangi gokaga wega. Nona riri. Riu no ithe ndi na kau kahana ka glove. Riu nie ri. Riu muno ndikihiri. Gakunia na gwikiritithia ruthingo. Eso atirato ikurutoka. Atirato ikurutoka ri. Nyororoka. Ni nyoroka ni ikari othio. Bigi. Ngo twacietaga guto. No na bigi. Kwa. Na gutire kihiki arika ritu. No ri mwana gitakoragwo na njira hana kuria akiria. Akireguo. Tondu moita mai ha iguru ha kare maini. Moka munyoro muikarire. Munyoroka nginya kianda. Na ngiomire. Na ngiomire tukahuthira urine. Urine ni ndu. Nemo. Orari horo wa mo. Riu gukuruta kai. Ogethamba watu wa kumuthari. Tiri ukaraga kumba wothe. Riu ugethio ugathi ruthingo. Uragio na maitongo. No cio raina hau. Tondu ni rurainaina. Twe ni rwa ndogoro. No ugurario ringi. No ugurario ringi. Tonota ugithamba uguo ri ukiruta ri. Hara hena rubito. Njeraha. Na mucumari ndoro. Akira mucumari. Ihene cia Ngai iciumaga kunene. Koigua iciumaga kunene. Ihene cia Ngai na mundu wothe watuikire kihi agacokagiria Ngai ngatho. Ndui kuri matonire uhi ucio kuria kuringana kuria marire. Toririkana ni hindi irarua. Ni hindi. Kai haria andu tugutwara cigithia Ngai. Andu agima makiriganirwo tumaririkanie na riu aiko turekwa te thaa ici nĩ ngiri ithatũ rĩ cio ti ngiri ĩtangĩgĩtara na kĩrĩa thĩna nĩ hathara ona maura meke atĩrĩrĩ aringiranĩrio na mĩaka ĩrĩa aringana na mĩaka ona ko mekwa atĩrĩrĩ mbeca icio cingĩaga rĩ magathondekwo outside catering. Ndagĩtarĩ wa outside catering. Ndagĩtarĩ agathiĩ auge macokanĩrĩrio. Oke outside catering rĩu ahũthie rĩrĩ thabarĩ cia gũthiĩ harĩ ũmwe. By the way kũrĩ andũ mariganĩire. Na atumia ao matiugaga. Andũ mariganĩirwo. Na atumia matiaragia. Koguo atumia nĩ makoragwo mahũrũndĩte thiri nyingĩ. Atumia makoragwo mahũrũndĩte thiri nyingĩ biũ na ũngĩkenda wega iga mũtumia waku hakuhĩ nĩgetha ndakanaumbũre. Especially ta rĩu no gotini rĩ ono go no guthuguma rĩ ono go nĩ mũtumia nĩ mwega mũno ũkamũiga ana gũthaka maũndũ marĩa kwanja merebi ĩkĩte no merebi maũndũ marĩa merebi ĩkĩte we nĩ maũndũ maigana mũtumia waku oi nĩ maũndũ maigana mũtumia waku na ndaugaga nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda mũtumia waku akũhithĩrĩre ndagĩtarĩ kwa vision
Ũgũcoka wĩke nĩ atĩa? maũndũ maigana mũtumia waku oĩ Ndagĩtarĩ. na ndaugaga Tũkũmwĩka atĩa nĩguo ndakanauge? Nĩũmũneaga pocket money. Nĩũmũneaga pocket money nginya agĩthiĩ mũgũnda. No nginya ũmũne pocket nginya agĩthiĩ mũgũnda. hongo Yani ũkĩririkana. no uga nĩ kĩmera kĩrĩa Ukamwĩra mũtumia tafadhali wathiĩ mũgũnda amba ũnyite 50 ĩno. Ona goti mbeca nyingĩ. ndũkauge Acoka rĩ nĩye ũkamũne rũciũ oyo. Etona nĩ ũkĩhara. Ati okaũndũ ũkamũnengera. Atumia nĩ andũ a bata mũno. Atumia ona ũngĩthira ũraya rĩ kaĩ gũtuĩkaga atĩa? Manjagia mwana nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. mwana Mũtumia ngui mũthuri. koguo mũthuri aroka namba cigana Ahĩtũkĩtwo nĩ ngui hani. Koguo gĩ thirikari yakũ. aya gĩ thirikari ya Trump Korwo nĩo moragio. handũ ha Ngui no yone handũ muoyo. ha kũingĩra Ngui no yone muoyo. Ĩkona muoyo we ũtigwo. Ngui no yone muoyo. Jamlek Kĩhĩnjo Kĩnsangira Sasa akĩrĩ wangwana. nĩ watũma nyingĩre live na ndigũbangĩte kũingĩra live rĩngĩ Aca reke tũrĩa story. ona ũmenye ndatinda kũrĩa Nyahururu Atinda Nyahururu. Ngũĩ kũiguaga. twĩna mũhiki ũrĩa warĩ waku No akwa. bethe no mũtũra-inĩ Yes, ndingĩmũte. Nĩ ngoragwo na acio. atatũ ĩraithĩra Hena hena ũngĩ wĩtagwo Majango. Hena rĩu ũcio. wanja Majango reke Hena gĩkuĩre wa Karĩndĩ. Karĩndĩ Ĩni. Kĩriki. Na rĩu ũrĩa. no ũyũ rĩu Na Majango na mũndũ ũgwĩtwo na rĩu Magĩrĩ. Nyamagĩrĩ no waku Ndiramũtara tondũ nĩ orĩte. Arĩa mũrĩte nditaraga. Arĩa mambĩte kũrĩa nditaraga. Tondũ ona mũndũ ũcio no athiĩ rĩngĩ. Na ndarĩ na ũngĩ. ũguo angĩkora ndũkanamũtare rĩngĩ Arau nditaraga nĩ ũka no ndimũtaraga. Na ndarĩ na ũngĩ mũborana. serious Yes. No ngĩmũborana. na igana wana date aria mahingũra ngoro Ndauma na nyuki. ĩno nĩ exclusive Ndauma na nyuki gwatũra mbaũ rĩ. Kũu nĩkuo ndahikĩirie mũborana. Ngĩhikia mũborana tũikarange nake thikũ ciga matukũ maigana. mwaragia ruga ĩrĩkũ Gĩkĩborana. nginya we Ĩni. Athira tharuthi. Ũguo nĩ kũria ũkire rĩ. Ndithathĩirwo wewe Pacific. Ũrĩ kuga harĩa tũrĩ. Ũrĩ kuga harĩa tũrarĩra story. tũgĩtue nĩ ũtukũ ũtukũ you want to sleep Ĩni. ũrenda gũkoma wamwĩraga atĩa Atika kio fo nĩ gũkoma. Na rora nginya gĩthoni hokaga akomete fo. Fo nĩ gũkoma. Nĩkũmakagira fo. Gĩthoni nĩ ciugo maiyaga hau. Tarĩu ona mũthũngũ rĩ ona akĩiyaga nginya ciugo citũ. Tarĩu ahota kuga mũthũngũ akiuga atĩrĩrĩ atĩ athi harĩa I got one pole. Tene gĩkĩ kĩmwe no ngĩrora aiyĩte haitũ gĩthweri to nĩ pole. akondaga kuga pole Ni rĩu nĩ pole akaiya ciugo imwe citũ. Mũthũngũ akona ndagũtinda agĩthondeka ciugo ciake akauga main gate. No kwari horo wa main gate nĩ maingate ona kanyiri. Engore horo wa kanyi. Ona kanyiri. Kanyi gathire stadium. Gathire stadium rĩ. Nĩko karĩ ka mbere. kanyi Ugakĩra main gate. Na nĩ kũrĩa andũ mahũragwo. Gatikĩonio maingate. Gathire gũthiĩ. atiamenyaga nĩ maingate Acha nĩ maingate. Nĩ maingate. Mũthũngũ kwĩ nyamũ citũ oyaga. Ũcio ndũkamũũria. ũhoro waku Tũtiĩrĩgaine. ma nĩ tũranĩtwo baba Tũtiĩrĩgaine. No tũranĩra to tũrakĩru.
Yondo kuria kwa Mgoroto FM. Kwa Mgoroto. Na nda kwina kuria mukihiuka na muthoni muke he andu gya kuria. Itwathire tukimahe kabagara. Ni kabagara. Mutu mwega muno ucio wa kabagara. Na ndi uria na ninyo mwatumire kwanja. Ina gwaku. Okay. Ugo ndi uri. Ugo gwaku ni kuria gwa kabagara. Ni kuria gwa kabagara. Okay. No na ndo awe promote higare yaku. Exactly. No taru ingirekereria ihiga rya kwari hoteli. Gwika ati. Ihiga ithe ti muthoni. And how do you feel hende ryo kwena higa ryaku twina ryo na guko tugicuhana ryo? Kihuro bica na ryo tugapost. Okay, ni ukoragwo na ka feeling kau ka ati ni urarakara. Ni ndamenyerie tondu he mutumia ngigona mitugo umurekereria urakaina kiina. Ndo yakija hau. Adori tora ohoro. Mutumia sasa ndio yale mwana wa Robisha nake demunyitete mwana ona kawaida kawaje ni mwana oyo. How do you feel? As a Christian. As a Christian ndio ata orage kaina kiine. Tondu ri riu ngweka ati. Nwa murekereirie. Tondu nake ri. Riu wona tiwo urenda kumunyita muno. O ni urenda anyitwo. Kiugo ri kaina kiine thio twacemania mucie twarira turaria. Kuzito. Twarira turaria ri. Nĩngaĩra mũtumia wakwa nĩngamwĩra welcome akaingĩra mũciĩ yani ũcio rĩu ndona nĩ ngũgiĩka rĩ ngathiĩ gwĩ gwaka rĩndĩ kĩhigi gĩkĩ kĩngĩ na mĩeri nĩ ngoragwo ndĩ sawa no rĩu ũcio nyũ ikarai nake okay rĩu mũndũ megiĩ rĩrĩ ũmũthĩ nĩ exclusive na kĩhenjo original yes maũndũ-inĩ megiĩ tondũ we nĩ ũcamĩte Billy Ntamu ũndũ ndaigua na uga ũhoro wa tatu Billy Ntamu odo wajira wina Anna ona ndakira mu mathai Sayin na mutumia mu mathai tago Sayin brother ciake cigĩũka gũcera na ina guri nĩ rawĩte kĩnanda gĩa thani kĩagia gũcũcũcũcũ reke itakĩrĩte rwĩmbo magĩkena reke manjia kũroga makĩringa ibati na mũtwe Gemainga to nginya mutumia gwakiuraga. Donaga higa ngara. Okay, neka vile reko tari wa date. No, kira no. Unapo ndaka tena ri. Tuge. Aiko ne ndari hakuye hikie kana mojonguri. Guy Karamojo ni hende twatwaraga Baki Uganda. Mori nau. Twatwaraga Baki. Mori nau. Wena muthurugi twacemanĩtie nake Sabina Joy. Sabina nĩ ũrarĩte kũ? Kũrara kana gũtũũra. Sabina Joy? Ĩni. O ĩrĩmwe Joy? Ĩni. Twagĩtũire ndatũire kũu. Na nĩ njiguaga atĩ harĩa reception ũcemanagia na mũndũ wĩna uniform. Ũrĩa aciarirwo. Nĩguo kana gũcambia ndũĩ ndaingĩra. Nĩkĩo ndathiaga. Nĩ ũndũ wa ũcio reception. Nĩ ngeithi ona no ngeithi ũcio gũkauma. No ũcio gũkarara. We uge nĩ ũrarĩte. Aca ndĩ nĩ kũmatwarĩra nguo. Atĩrĩrĩ kũratuĩka atĩrĩ ona ũngĩthoma kĩrĩkanĩro nĩ wega. Humbĩraga njaga ya mũndũ. Nĩ ũkũnjũra. Ũngĩkona mũndũ njaga ndũkandĩke atĩa. Humbĩra njaga ya mũndũ. Samu akĩhumba ithe nguo. Agua. Akĩrathimwo. Niĩ ũragiria ngamba kĩrathimo. Nĩkĩ? Kande mwana wa nyangu. Wacemania na kĩhenjo Sabina Joy ndarĩ na thĩna. Athiĩ kũhumba na nguo. Nĩguo arathimwo. Na mũndũ ũrĩa ũhumbanaga nguo nake nĩ akahumbwo. Tondũ ndarĩ mũtarũkĩre. Na mũtiahumbire. Maũndũ mau nĩ mandĩke. One. Ndarĩ mũtarũkĩre mũtarũkĩre. Hau ngathomaga hau maita maingĩ mũno. Koguo ingĩona mũndũ na andũ mathomio ũngĩona mũndũ mũtarũkĩre wahiũkĩte ũguo yani mũbuate. Wĩna nguo na kabu mũnengere shati yake. Ona kabu rute. Ũmũnengere shati yake. Wacemania na mũndũ wambatĩtie nguo mũno tarĩ mini skirt. Shati ũmũnengere. Kana ũmũtware nyũmba. Ũmwethere nguo kuo. Nĩ ndĩrakuona. Mũndũ icio ena cia hau. Ũguo nĩ matumia aingĩ no ko marakaraga. Ocemanĩtie na mũthuri wake na mũndũ na nĩ kuona onire mũthuri nĩ kuona onire mũtumia nĩ mũtarũkĩre akodaga kũmũtwara mũciĩ akamũhumbe nguo rĩu makoro magacemania ũguo no atumia nĩkĩo ma-understandage kũndũ ũndũ ta kũu ũguo. They are quick to judge. Na mũthuri waku angĩũka mũciĩ atarĩ shati menya nĩ mũndũ ahumbi
ahumbire angĩũka na lipstick gũkũ menya nĩ kũmũiguĩra tha nake Jesu akĩmũhĩmbĩria akĩmwĩra atĩrĩ mũndũ wothe ũrĩa akĩmwĩra mũndũ wothe rĩrĩa hau mũno kwanja haha akĩmwĩra mũndũ wothe ũtarĩ wehia ndiona ngana ngana-inĩ rongera niĩ ndiĩ thomaga gũtirĩ handũ ta hau handĩkĩtwo nĩ gwĩciria no rĩrĩ ona nĩ gwĩciria na gwĩciria gũtakĩrĩ kũũru nĩ ũreciria tondũ nĩguo njuga atĩrĩ nona kĩrĩkanĩro-inĩ ndũrĩ ndũngĩihũria maũndũ mothe by the way ona ũrĩa wandĩkaga rĩ andĩkaga summary yes na nĩguo wega maũndũ mamwe tũtingĩandĩkĩirwo mothe tarĩu ũtangĩikuire atĩrĩrĩ no ndiaci nĩ kwarĩ kuo Petero na Johana mathiĩte ũguo magĩkinya handũ no menya nĩ ũndũ wa kawaida no nginya ũhanĩke Johana akĩra Petero reke ndĩmatue no ũigua ũndũ ta ũcio no ithe to nginya akorwo nĩ harĩ ũtarĩ wega mũno wona no nginya akorwo nĩ harĩ mau makĩraga arata rĩu mũkĩrĩega ithuĩ tũraithie no kũrĩa story na tũtirĩ na ũru by the way na story tũrarĩa na itona tũkakĩmũgeithia ndona mwĩ mĩtambo te mũtikoherwo inyuĩ tũkoherwo tu nĩ hinya wone tũkĩaga kuoherwo mugi wa ũhoro ũcio na ndĩrakwĩra hiki nĩ marakũandi maya mũno no menye nĩ biruta ĩrĩa ngwĩkĩrire haha you should know aya othe ona makĩona kĩhenjo adopt me adopt no ngĩtĩkĩre ndĩ naki ũradopt na andũ na ithe wĩ nĩ wega wĩyũrie ũguo tiri mũndũ ũtendete ng'ombe nyingĩ we no ngwadopt no ũkire gwakwa ũmenya woka kũrĩa nguo nĩ mahuti maga ũrĩa ũkĩra ũgatinia cati ũkarĩa gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩrĩa kũu mũciĩ niĩ ndirarega no ũmenye woka mũciĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩona ũgatinia cati ũgakaranga ũkanyua thubu tũgatinia God papa nona God papa tarĩu God papa rĩ nona andũ arĩa metagwo country music country boys nĩ matiĩkĩraga God papa tondũ mathiaga kũndũ kũnene mũno yani rĩu makorwo makuanĩte na maratũ no maratũ mau mekĩraga marĩa mabuti ĩni tondũ nĩmegũthiĩ kũndũ maingĩre maĩ-inĩ meke atĩa Gideon boots na magakua irio no rĩu cingĩthithire biũ God papa ĩyo yakoragwo ya retha akarĩa yo akamĩtherũkia thubu yarĩ ya rũa hasa rũa rwa thuruai rĩu nĩ wonete maingĩ gũkũ ya rũa rwa thuruai agatherũkia makara kana makametinangia makarĩa makwĩrie kũrĩa marathiĩ nĩ ya rũa rwa thuruai thuruai nĩ ĩnu thuruai rĩ nĩ nyamũ ĩho ĩtagwo rĩrĩ nĩ kaingĩ ta gĩthwariga kĩnene thuruai rĩ we ũkwendaga kuga rĩ ruai titi thuruai ĩni no ũkwendaga kuga atĩa thuruai ithe tu wendaga kũratio no ũhĩngĩcanie ruai ti mũgutho nĩ thuruai na nĩyo yarutagwo mĩkwa nona mĩkwa yaku hangũ hau nĩho mĩkwa yaumaga thuruai-inĩ na tuo tũnyamũ karũa gatumwo rĩ nona karũa gatumwo gagwo nĩ gacati ga ciana na nĩ karũa rwa thuruai gatumagwo na uthi wa karũa ka nũgũ arabu gagakĩrwo wega tondũ gatheca ũguo nĩ kehihinyaga na nĩ story cia njamba karũa ka nũgũ rĩu nĩcio icio ũrahe rĩu thaa ici tondũ we ndũĩ nũgũ aya nũgũ nĩ njũĩ arabu ũngĩenda kũmenya ũhoro wa nũgũ thiĩ tarĩu harũka thaa ici wonera nũgũ ireka nĩ gĩtiribũ gĩa kũgiba cinyitĩtwo na kũrĩa thutha mamu ao haha baba ao haha cigimaraga gĩtiribũ gĩkĩ kaĩ nũgũ arĩ o andũ twakĩrĩ nũgũ tene twakĩrĩ gũtuĩkaga ũrĩa ciĩtagwo atĩa ndagĩtarĩ Paul Kĩbicio ciĩtagwo kĩrĩa ciĩtagwo rĩrĩ Cebres homo habilis marĩ homo habilis Electras icio
Ti mundu uga ukona weri ni titarora. To nona ni ile kaundu. Na ni ciguagira mundu tha. Eni. Ni tahiri to haraganite handu na ngari ya bunda. Kiria gigitukomera tugerete mutitini handu hena gununugu na kuria kwa Ndaramia. Njite na bunda ikihingo. Nona gaturira gaka bunda itukomera. Ni tuonaga nugu ci. Tiga etari no. Negia tuhura ironda. Kuria tugurarite. Ukona enatha. Niraririkana riri. Na hatiri andu mamuhitukite. Hau. Nihari. Koguo na kabanugu. Rimwe ni uguo no uga kabanugu. Ari iheci atuhitukite hau. Cigitheka muno. Tona ithura twahunyukite ri. Na inyu mwethi na turi ahunyuku. Riu ihe icio ndo makihituka ri. Muna tari nugu ingi. Ni tukuhunyuka. To ngari ari na mutu. Riu tuhanaga thakwe. Ni utuitikiire. Na ti wakabagara. Aca ti waka. Ukwenda goriku. No ucio ugaga uhoro ucio ri ni ndangenagia ugira ati mundu ari nugu agicoka agituika kiria ari nugu agicoka agituika mundu kai kuma ria twanjire kuona nugu ri kai tutari tuona kiria tuona nugu iratuikire mundu. By the way tondu ngikorwo mundu ari nugu ri yes na yo nugu yari mundu ri utire kai nugu ni mai kwa ni utuhenagio kai gutari handu nugu yiciragia gutuika ta mundu ringi kana ri agikura ri wone at least ni ajia riri kunja gutuika mundu ni kwanja gwika ate kwaria muhiki waku ni oka uyu muhiki wakwa ni oka ni atuna uyu uyu uri muhiki wa bata muno Muthoni baby top nani ndikamugiria athi kundu tondu wega wake nake ainuka ni oka na kanyamu ondu kamule strict hathuraga mundu uga atinde kuria atinda na ndoke na kindu we sawa wina uguka na kindu we sawa riu tutire na thina nawe tutire na thina we bata ni uke nake bata ni Muthoni inukagie ke ainuke na kindu maruta mukahurira selfie haria muri mukanjikirie riu niki kugirite Nyeri uma gugwete kugeithia murage ogu kwa Modern Furniture gwete kugeithia murage kwa Modern Furniture twari igire nyone wiro urarutwo hari andu marenda njui marenda hari athungu ni njui ne nginya na athungu we marenda indo njega cia furniture ni metha ni marire mau ni tusturu turia tumata no karata mata na tibi urenda aca waku gwi sawa ndake na iro ndakegerire guku itanda eni itanda no na thuti gyo gitanda gyo thuturu gyo giti riu ndigetie riri kanyamu kaikaraga haria metha-ini ugekia tubuku kanyamu gaka haha kurira tawate haha kurira dining riu ndaite ciaho icio nicio ndirwo tigitie ni coke ajathere tai ya mbao tai ya mbao urutigo ta mwaki wina unu gweta mwaki wina tai ya mbao guku ni nguona utakire okay kwa hikia kuothe kwina iti riu no mundeithiriirie ndirakienda riu ndirenda haha ngurite kwa imwe neanite kwa Muthoni gwi sawa kwa Wakarinde gwi sawa Wakarinde gwi sawa muborana ihana taracoka umucokie ningi ningumucokia nduri thina ni ndire thina tondu juga atiriri andu acio akwothe magirira akirisa andu acio akwothe ri utonga wakwa riu ni ucio to ndikiri no tonga ngiri nduri na mbeca ingiri na indo ingi riu ngamataraniria na mahiu mako o ng'ombe wina cio ng'ombe ndina cio ndina igiri ugu gitara ng'ombe utaraga nginya aya na ng'ombe imwe riu ni roka wega nionire ni ratunguha ni kinyitio ritu ta Samido riu ni odungu muno iyo ni odungu muno ng'ombe ya gwaku ni gino ritu riu ta Samido okay ng'ombe utiko muthore murage aheu mothe gwenda riri muborana aneo giti muborana giti na waria maundu ukimenyaga ate tutingiharia nduka ni undu wa gwaku aya muborana heo giti kwa Modern Furniture Wakarinde aneo stool
wakarinde sturu Majagwa thitofu Oko gutendagio thitofu guku Majagwa dining Majagwa cio nĩ atatu dining ndĩrenda kũigua kwa Muthoni kangĩ getagwo atĩrĩrĩ ngũya idea gũkũ Calaf bed kirafu ti Calaf bed laugh bed nĩ aneo ona nĩ hana gwĩtie nĩ gake kau Calaf bed laugh bed ni kurafu ithĩ ti gũtheka ugaika ti laugh ĩyo nĩ L O V E laugh bed gũkũ nĩ kũrĩ akĩrĩ tũgana akĩrĩ to aneo o rĩu kwa Muthoni nĩ toro kwa mũborana tondũ tũcio tũtirĩgaine nĩguo ngwĩciragia tondũ ndũĩ ndanengerete nĩho ngwĩciragia atĩrĩrĩ we ũrona atĩa nĩ aneo we ũrona atĩa niĩ ndingiuma hau taugĩte atĩrĩrĩ Muthoni-rĩ araneo kĩ laugh bed sawa Muthoni wĩ sawa na laugh bed nĩ sawa ũtararia ĩno nginya arie kwaria atwĩre atĩrĩrĩ aragĩkira atĩa we tũroria Muthoni gĩkome thĩ ũngĩkĩmwĩra atĩa gĩkome thĩ no angenia angĩkorwo indo ciothe cigũkũ-rĩ Tisa rĩu to gwĩbanga nĩ ũndũ wa nginya mĩkuĩre na mĩoere nĩ gũkua mũragani akoragwo na ngari ya gũtwara by the way na mũndũ agũra kĩndũ gũkũ Nyĩrĩ-rĩ atwaragĩrwo nginya gwake hau akĩrĩ wega na agatiga akorwo nĩ gĩtanda-rĩ harĩ kaũndũ mũrage acokete gwĩka atwaraga gĩtanda rĩrĩa athuri me wĩra nona rĩu icio rĩrĩ icio nĩcio ciĩtagwo rĩrĩ caitani gwĩting'ũria Saitani gwĩting'ũria Saitani gwĩting'ũria nĩ ũragũcanũra nĩgĩtwarwo thinacara ndatwaraga mũthenya atwaraga arĩa gũtarĩ andũ wĩgũkarangũ ndĩkutus gwa Kabagara aya ndĩgwaku reke nyingĩrie gĩtanda Dani ndĩmwĩre tiga hau nja gĩtanda gĩa 6x6 ũrĩcoka wĩingĩria atĩa na nĩagũkuĩte andũ ake ukuga atĩrĩ ĩracio me nyũmba mathi gwacũwe advantage ya mũrage nĩ atĩ nowe mũndũ ũrĩa mũhonoku harĩ athuri rĩu hau no mwĩhokere mũtumia waku ciana no ugire hau ũguo rĩu hau nĩ ningĩ nũramenya rĩu no agĩe na mũtwe nĩ ũndũ wa kwenda kũrora wĩra wake tondũ naguo rĩu-rĩ mũraga wa modern furniture mũgunyi no Pacific mũgunyi mũgunyi mũtungatĩri wa mũgunyi at least mũgunyi nĩ sawa atware gĩtanda Samido Samido ndũngĩmwĩhoka Mũigai wa Njoroge Samido okay taranda ũrĩa ũtangĩhoka Mũigai wa Njoroge Samido itakawanjĩnie sawa nĩ arora atĩ nĩ arĩ mwega ona Beni Gĩthae-rĩ ndirona Mupendwa Mupendwa nĩ afadhali no ithaka wanjĩni ndirona na wagĩirio nĩ Bishop JJ Gĩtahi Dr. Bishop Dr. JJ ĩyo nĩ best yakwa kuma tene mũthenya wa Sunday tũnyamarĩte nayo mũno mũthenya wa Sunday mũtongoria wa bũrũri-rĩ tahoro William Samoei Ruto arathoma kũrĩa Kahawa West priesthood kwa Bishop JJ tũtigathiĩ Sunday no yoke no kene mweri 26 Sunday no yoke mũgathe Dr. William arathoma kwa Dr. JJ na Dr. William ri na Dr. JJ no igwa ere nĩ mandagĩtarĩ tugakorana hamwe